Koja we andu hena wifi ndurabatara kindu kingi. Ina ndo kega tondu kundu no hote ku report undu live kule mashinani. Weka video giki. Very good. Actually niguo yes. Maundu kogo mathi magicenjetie na tugacokia ngatho muno ni undu wa gwikona rucini ruru baratha nereketie gukinya ni tuguko tukiambiriria oro riu ya heshimiwa na nä mareketie gå kinya ke tåingä thä-inä wa baratha na thaa icio guo nyambä na cia ngeithi tå kä å rania å horo wa kuma kiumia kä hä tå ku na renda kwambä na Mheshimiwa Mutonya twä re å hana atä a å må thä. Thengio må no Gatonye mbere nene nyambe nginyie ngeithi kå rä baratha yothe na må baratha wothe harä a hothe aratå thikä rä ria rä thä-inä wa bå rå ri å yå witå wa Kenya na nja wa bå rå ri. Njĩtagwo Mutonya wa Njenga gwitå nä kå rä a itå ra rä a Nderi wondi ya Sigũna gä cigo mbunge gä a Kikuyu na andå a kå rä a gwitå nä ega na mena thayå må ingä. Njĩtĩkĩre nyambe ngũhe ndũmĩrĩri ĩmwe ya macakaya ya mũthuri mũrata wakwa na former colleague thĩinĩ wa mbunge ya mbere ya county assembly ya Kiambu, Mheshimiwa John Magua wa Njenga, nĩwe warĩ MCA wa mbere wa kũrĩa mwena wa Karai wondi ya Karai nĩ kũrĩa Gĩkambura gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu. Nĩ aratũtigire na agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ. Service na igongona riothe rigakorwo rigitabanio kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA ya Ihĩ na agĩcoka akĩhurũkio mũciĩ gwake o kũu itũũra-inĩ rĩu. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega Gatonye na nĩ maũndũ maingĩ magĩkorwo magĩkĩka. Nyendaga kwanjia baratha thikũ ici na maũndũ mahũthũ tondũ maũndũ marĩa me bũrũri ũyũ nĩ maingĩ mũno. Maũndũ nĩ maingĩ rĩu ngwĩciria ona ũgĩthoma ngathĩti rĩu andũ othe makoragwo makirĩte ki. Ndiũĩ kana Gatonye hĩndĩ ĩmwe ndiũĩ kana nĩ kũrekondi ũrĩrekondi ũcoke wĩikare mũkawa-inĩ kana matatũ-inĩ kana handũ hena andũ aingĩ thoko-inĩ uthikiririo kiaria ũrĩa andũ makoragwo makirĩte makirĩte ki gũtirĩ kĩndũ nginya kĩngĩnyegenyũra hau magĩthikĩrĩria maũndũ marĩa me bũrũri na maũndũ nĩ makoretwo me maritũ na ndireciria nĩ makũhũtha tondũ rĩu o ũrĩa tũrathiĩ handũ ha gũthiĩ makĩhũthaga marathiĩ makĩritũhaga. Timu yakwa ya Argentina ĩrathaka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa World Cup semi-finals tũracemania na bũrũri wa Ngeretha no tũrathiĩ wega. Ĩno nĩ timu ngwĩraga ndamĩroteire o tene ona tũtarĩ tũranjia tournament ĩno na ngĩkora nĩwe gũkorwo ĩ bũrũri wa kerĩ gũkorwo ĩkĩdefend gĩkombe kĩa World Cup. Twarũga England mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ finals na bũrũri wa Spain. World Cup ĩno nĩ yakorwo ĩna maũndũ maingĩ mũno. Ĩno nĩ World Cup ĩrĩa ngwĩciria tuonete mbaũ nyingĩ piũ thĩinĩ wa tournament ĩmwe. Athaki arĩa othe anene nĩ makoretwo makĩyonania ũnjorua wao thĩinĩ wa mathako maya ma mũbira. Okorwo nĩ ũrarĩ ũhoro wa andũ ta Messi, Mbappe, Erling Haaland, andũ arĩa othe tũkĩũĩ maũndũ ma mũbira, Dembele, aya nĩo makoretwo athaki arĩa makoretwo nginya kwa rita rĩrĩ makĩoneka thĩinĩ wa World Cup ĩno makĩnyitĩrĩra mabũrũri mao. Nĩ ndĩratanya atĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩhota bũrũri ũyũ wa Ngeretha nĩgetha tũgĩthiĩ World Cup ĩyo. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mena concerns including mũrata wakwa Mheshimiwa Ikonya haha ranjĩra timu ya Argentina nĩ gũkuo yakuo World Cup ĩno yothe na mwĩra ũguo nĩguo yabangĩtwo ĩikare na gũtirĩ mũbira tũtabotete na mbaũ nyingĩ ona ĩrĩa yothe tũkoretwo tũgĩteng'erio. Rĩu ndona aratangĩra kwamba kĩnjĩra ũkĩaria cia Argentina maririkania atĩ referee mwanengerwo a bũrũri ũcio wa United States atĩ tondũ Messi athakagĩra thĩinĩ wa ligi ya MLS nĩ ligi ya kũrĩa mwena wa US. Rĩu referee na center referee na linesman erĩ nĩ a bũrũri wa US atĩ nĩgetha mateithie Messi na mena nĩgetha tũhote bũrũri wa Ngeretha tũtirabatara gũteithio nĩ referee. Gũtirĩ team compact ĩremenya na ĩhotete in all departments kuma goalkeeper wao nginya defenders nginya central midfielders nginya strikers ta bũrũri wa Argentina. Ketuge no twire no reke tuone arĩ guo kuona nĩ kwĩyonera kuona nĩ kwega gũkĩra kwĩrwo tondũ kuma mabũrũri ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ mũnene Gatonye ũngĩonithania ũhoro ũcio ona tũtigakorwo twanjirie mabũrũri 48 ona tũtirakararia rĩu tũtigarĩte mũthĩ ũtukũ reke tweterere ona tũtirakararia mahũrĩtwo mbaũ mũnyakani atĩ tũgĩkinya baratha ĩno ĩngĩ tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa
aria ahotani a World Cup kogo no zira bado toimbia giki kogo gakorwo ngimwira ni ndamwirite aria mukuigithia riu ri guti mundu rakararia ndigwiciria no riu ri uguo maundu mau atwira mamwe tondu tutingihota guprove haha ri tutugweterera tuone gutie tukemiko tungetukania haha ati tutukania uguo tugate chemical irute mwaki tuge ni mane compact no riu ketetere waini kirege tukenia na World Cup ino ri ni ati ni ya record attendance si iguru muno thini wa bururi wa USA matigiti ni makorwo na goro muno makiria VR ni yahuthika na njira ndika riu nginya gukira uria na huthika nginya thini wa ligi cia mibira-ini sawa na kiundu kiria ngwiciria giakorwo gikiuru muno thini wa uhoro uyu na ni uhoro ngwiciria ugutukua gwa kahinda ni uhoro wa referee uria wa Somali Omar Abdul Kadir kugiririo guthaka thini wa World Cup ino na ngukihopa ati kaundu kau ni gagwikirwo ni marageria by the way renda tuthi gwikama ni marageririe kweherania kiundu kiu na gukorwo ati UEFA ni ramuheire ahurithie mubira wa Super Cup wa gatagati ka PSG na ndira hope ni agukithakithia na referee umwe witu wa bururi uyu witu wa Kenya agukore umwe wa assistant referees turendithiria andu acio the wega na bururi wakwa wa Argentina ndramendithiria wega olege tukuona wa ile kama ke tugeithie na twire o kaundu kana ihenya mweshimu gwetwo mutonya akoragwo mbere muno mathako-ini ni mu mathako na ndikimuhe agitio kiu na niyo igwikira timu yake campaign uria kwagiriire ko irahotana na kura ri na no ndiragiciria uguo to no arakienda gituruo gia kuria kwao o uguo atuiguithagia ni ahotaga kuiguithia aikari a gicigo kiria na ngamwendithiria wega riria gukorwo akiingira matura kana akihungura matura macio. Thank you very much. Gatonyo kamukira ngeithi kuma kuria kuri wa Kadeshi na muthe kuma Kirwara na muthuri ungi gwitwo Rafd kuma kuria Mabanda na Karanja wa Knox. Nä ndä ratåmirwo ngeithi kå rä we nä må ndå wä tagwo Karanja wa Mbårå kana wa Matagi å ngä å koragwo kå rä a gå gwä two kä harå nä kå rä wa Matagi wa kä harå na wa Matagi wa kä harå rä ni arahoya ndende muno itu ni agituikire national amathiathiire akiume kuria makanyitane na Sifuna manyitane na Sifuna na guku iguru mundu agukura ni akora tondu ni ona njuki ni tuaga mwatu cikera na tondu riu ni tukiingihire ri ni tuthii tuthondeke queen witu tugie na mwatu witu riu aya ni amwe marera mubungi ucio atiriri abata riu thia kana ututhiathiire utweherere haha uthie na hau rugongo na ni akinjirire ngugeithie gatonye ndi mundu ucera matura ma Nairobi na barabara itagwo Kirinyaga Road na ni koretwo na marima na ndika ni county kana ni ruhonge rwa urban ruria rwa bara rwathondeka bara iyo ni tondu ni bara iyo ni yanjiririe kwenjwo niguo ikirwo rami marima-ini mau ciume igire hituku na andu acio marenja marima mau ni marenja mariku koguo gikorwo ni ukorete kajamu haria group gatiraimana na barenge ni barabara ya Kirinyaga Road igakorwo ina marima mariku muno magacoka ka mwene kandarathi agaikara muno angigacera koguo aikari kana onjoria a kuria gugwitwo Kirinyaga Road makanjira ngaire governor na ngwira ngikaira gavana kwi mundu witagwo Muciri twacagurire hau thiini na rimwe ni akiguaga koguo barabara iyo ni irabatara kurutirwo wira o uria kwahoteka niguo kweheria marima mau mariku. In fact marima maria mararikuo ri marari manina nini gukira maria menjetwo koguo ni ihinda rikinyu magithondekerwo bara iyo ni tondu agiko gwi bara ikoragwo busy ni Kirinyaga Road na ni yagirirwo ni gukorwo ikirwo tondu no yo twaraga andu na kuria Nyamakima na kuguo the kwa wonjoria tareke na ndikwenda gukuhuhura no ne ngukwira gukaira governor wa Nairobi no makaya makurate kai kari kugagi ni gukaya to no maganete mawira ma barabara Nairobi ni moiro ni moiro ne thirikari nene ino manyitana yes so function hiyo ni atwikira transferred governor no kona keraka yogi kaya no ko maraka yeri
inyueri ithu turakayania nake onake no rĩu ĩko gavana nĩ akaya deputy gavana mũciri nĩ ndatigana na ũhoro ũcio no onjoria nĩ maigua nĩ ndakinyia riboti nĩ nginyu ũcio nĩ wĩra wĩna national rĩu mheshimiwa maitho ma bũrũri tũhe ũhoro ũtũgeithie thank you Gatonye no kiuge kaundu na tucokerie ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na gũtũkinyĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũka haha baratha njĩraga andũ wĩra ũyũ tũtirĩhagwo nĩ mũndũ nĩ kũruta wĩra wa rũrĩrĩ mũrĩhagwo nĩ ngai tũrĩhagwo nĩ ngai ũyũ mũkĩra ngeithi kuma kũrĩa gwitũ nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri ũrĩa kũgeithagio wĩtagwo ithe wa Mwai kana Richard Sunday he andũ twarĩ na mũthuri wĩtagwo wa Kamau kana Gikam mũthuri ũkũheka gĩtĩo na tũgĩkora athuri aingĩ mũno akũrĩa Gĩthũngũri athuri manjĩrie nĩ mekũmwĩta mũthii macerere metagwo athuri atha makomekundikia athuri makiria ma 200 manyitanaga nĩ ũndũ wa kumanĩrĩria ta athuri matongoragio nĩ mũthuri wetagwo Karanja wa Ndagi kuoguo ndagũkinyĩria ngeithi ciao na harĩ mũthuri wetagwo Kĩmĩri wa Mwai akoragwo chairman wa Nakuru County Public Service Board na mũthia nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri wetagwo ithe wa Mũhũhũ kana Patrick Mũchai wa kuma kũrĩa gwĩtwo Caspat tũtigĩtie thikũ 170 tũkinye mũico wa mwaka ũyũ tugatigia thikũ 340 tugatigia mwaka thikũ 390 tukinyĩria mũthenya wa gĩthurano na uguo mwaka na gĩcunjĩ kĩnini uguo tũtigĩtie mwaka ũmwe na thikũ 26 1 year 26 days nĩgetha tukinye mũthenya wa gĩthurano koguo no wega tũgĩe na countdown iyo nĩgetha andũ mathiĩ makĩnyitaga ũrĩa kũrathiĩ kaũndũ kamwe tu njuge Gatonye rĩrĩa rĩothe thirikari irabanga kana hingo rĩrĩa andũ marabangirwo kana rũrĩrĩ rũrabangirwo nĩ kũrĩ mĩbango ĩkoragwo short term nĩ kũrĩ middle term na nĩ kũrĩ long term na koguo nĩ wega andũ magaikara makĩũragia kũrĩa mũthiaga mwĩta rũrĩrĩ kana nĩ kũrĩ andũ mamũbangagĩra ũkana mũnina na kũmũhukia and I can tell you is true atĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũbangagĩrwo kũninwo na kũhukio na maũndũ mangĩ mekagwo in a long term way realize kũninwo na mean politically plus go suppress woman na njĩra ciothe economically njĩra ciothe mũngenda kũhukio nĩ kuga atĩrĩrĩ mũhatĩrĩrio handũ wa mbere namba cianyu cinyihe number 2 mũkorwo mũtirĩ na hinya wa kiuchumi mũkorwo mũtirahota kwĩbarita ũguo nĩguo ndĩrageria kuga ndĩgo ũguo tondũ wa rĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ njohi ĩcokete na njĩra nene mũno andũ aitũ nĩ mareheirwo njohi njũru mũno na andũ nĩ makuire mũno na ndari ũguo tondũ niĩ njumĩte kũndũ niĩ gwitũ njereirwo itũra rĩtagwo rĩa Nduberi ndakora Nduberi kũrakua mũndũ almost every single day nĩ njohi every day anake no gũkua ana airĩtu no gũkua marakua nĩ njohi kũndũ kũu twĩna cibũ Nduberi ĩyo twĩna OCS Nduberi ĩyo kwĩna DCC wa Kiambu ũyũrie atĩrĩrĩ metereirie andũ aigana makue nĩgetha matake action ũtikorwo ndũtire mbere tũngĩkorwo ndũtigwa gũbangwo andũ atu mathire njohi ĩyo tondũ thaa ici ũngĩthiĩ actually ndũ rũrĩa na Nduberi nĩ atĩ ũngĩthiĩ thaa ici no wage kĩrabu kĩhingũre no nĩ ũgũkora andũ maihũire kũu marĩa rĩu so kũrĩa manyuagĩra na ũrĩa mendagĩrio njohi icio izo nĩ thirikari ingĩhota kũmenya na acio mangĩhota kũmenya angĩkorwo mũtithiaga kũrĩa kũndũ kũu okorwo gũtirĩ kĩndũ mũbenefitaga nakĩo kũu tigĩrĩrai andũ aitũ matigũkua kamwetereire andũ igana magĩkue Nduberi kwĩna thĩna mũnene mũno na nĩ kĩrĩro kĩ Mount Kenya region na ndakũria thirikari andũ mangĩbangĩrwo mabangagĩrwo ũguo njĩra ĩngĩ andũ mahotomagio nayo nĩkĩo wĩiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo andũ mangĩrekererio ũrimũ kana mage kwencourage gũthoma ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũma-suppress in future na nĩ tuonire Kibaki njĩra ũguo kĩndũ kĩa mbere amenyire kũ-empower andũ nĩ kwamba kũma-empower na njĩra ya gĩthomo tondũ mũndũ mũthomu na mũndũ ũrekere nĩahotaga gwĩciria na liberal way ũraga ona nyeni cia mũndũ mũthomu na itarĩ mũndũ mũthomu itikũraga ũndũ ũmwe mũndũ mũthomu nĩoĩ spacing nĩoĩ maĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo thaa cigana you know those things nĩkĩndaiga atĩrĩrĩ njohi nĩ kĩndũ kĩrekereirio Gĩkũyũ-inĩ nĩgetha rũciũ rwitũ rũtigakorwo rwĩ rwega tũrorerwo Nduberi wekaga mũno kũgweta ũguo njohi ici nĩ Mount Kenya mũno ikoretwo ciĩkuo na gũkĩra kũrĩa kũngĩ yes arĩa angĩ ona waigua rĩ nĩ cang'aa na njohi cia mũtu no ici nĩ njohi ithondekerwo iganda-inĩ he mũndũ ũranyandĩkĩire ahũrĩire thimũ ira anjĩra he gacohi gokĩte icigo tofauti cia Mount Kenya atĩ karetwo gatata karetwo gatata na gacoretwo hama ĩyo ti hama ya mathiko ĩyo akĩrĩ hama ya mathiko I mean na tĩ anake atatũ maranyua kamwe karoima kĩndũ igana rĩa 50 koguo o mwanake acaria 50 tondũ ndarĩ na igana rĩa 50 na kau kamwe manyua marĩ atatũ ona kwĩmĩra maremerwo hau koguo ũrabatara kũnyua gatata koguo gatata ona nĩkĩo mareta gatata ona nĩ maramenya magĩeta gatata nĩ harĩa tũmwana tũrĩa tũigaga mĩa hau
ine to ane riu haha neho riu anyway wakiri tugeithie na utwire kuma kwirega na uri hana Kenya bejugia te horo cio wa njohi tondu ni kadana participate muno oho urui wa njohi riria thirikari yari hori ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ri Uhuru atigire ani ahinga iganda kimwe gice ciari thate kindu okay hareria horirwo ni kwirwo ni aranina biashara cia andu yari haro nene muno thirikari ina kiingira yes na thirikari na ingira igioka kihingura cio actually say 27 iganda 27 cio ni tondu ndathirukite iganda nyingi icio bwana gatonyere indo iria cithondekagirwo kwa ndungimenya we ndungimenya combination ni ndui ona ndungimenya niki kiu kiroima hau gigithi anyway yo ikonye ni arikia kuheana tabarire yo wega na ni kaundu kagirwo ni kwa address okay ni njitagwa Home Thuku gwitu ni kuria mwena wa Thaya kuria mwena wa Munyange ku ndire ndona canga kundu koragirwo canga uci andu ingi na aria magiciarirwo ku mwena ya gwitu matire mona canga na maitho okay no tucohi turaiga tutari maritwa nginya tuyuira ku everywhere koguo oguo muturaiga it's an issue that is more Mount Kenya but still more national na gukiri andu ega muno andu akeni muno na andu aruti wira muno ndamageithia kiroko gio muthi andu othe amwe no cio kore gwitu especially mwena wa Munyange no ndiretwo ati ngwire hindi ngi no igite Nyeri gutikoretwo gwina thina wa utemi wa miti ndatumeirwo hau kwanja nderi rohoro wa miti tutetatu na mundu ucio akijira ni arege guceria most like no korwo gutari rampant uguo gukiro miene ria ngi ni wonaga utemi wa miti uria murufi uri kana korwo ni temetwo kuma hindi last week ndi awirega kana maybe kana nini tonete yo miti sure actually matema haha mbere yes I mean matema gatagati na kuria thutha ha mbere miti gakorwo kugota gwiciria matiti miteme izanici yagire no kwadi so modo macio mothe bũrũri witũ nĩ bũrũri mwega mũno twagire no tukiutungatira wega akoni njohi gwakorwo na iganĩrĩru mwega wa niki kirendio na niki kirenderia andu na maundu macio mothe ma environment okay koguo hau niho ngukinyia njuge atiriri ni ndiamenya tukwaria ndeto cia andu a Karau na njuge I congratulate them ni ndu wa gukorwo mekite campaigns njega andu meka campaigns njega ni njega ni kurare kwega guku wakiri kweli yes campaigns andu a Karau ni meka campaigns njega njuge atiriri nuthu ya andu aria mareka campaigns Karau ri ira umite na kuja gukuira umite Kiambu Kirinyaga kundu kuria kungiona Nyanza yothe rari ku no andu a Karau enyewe the locals no menye the locals ni aria uraigwa makirwo atiri ni haracemanio hanyi na maina makahanyuka hau othe hari mundu enda kumwariria ha Mwangi makathi hau uguo the locals are good people okay na ne otwaletwo kuma ka jawa Karau maundu mau mothe ona aria marahurirwo kuu uraigwa marahuragirwo Karau ri ni gutire mundu wa Karau urahurirwo Karau actually mararumeirio maumite nja no ne magire kuhurwo just because agire ko randa me atrathi ndati issue actually take toke otroga atiriri mararumite Karau athi ko mararumite nja niki wakirire na kuhurirwo kuhurirwo Karau ndio itondugite ciugo icio no riri uri rathe ko kiugo etogo ni mundu Karau urahurirwo Karau ndeta kugoroiga ona mundu ni akihurwo aratwarite mucenento tabotige wani tukende tuyo tondu maundu maya ni makondo makoretwo me maingi muno ngwambiria na akiri actually tugicokerwo ni mitambo reke tuke gaberia nawe wakirito no wakorwo wagitwetera uhoro wa Karau waiga gutire mundu urahurirwo andu a Karau ni marekire kabini njega andu aria maratwarire maundu mahana ta magwe ni aria marimite nja akejugi atire mbere ndigwiciria kuri mundu wa Karau urahurirwo na njoke ona nyongerere njugi atire ndigwiciria on such ni kuri andu a Karau marahuranire Karau ungimiana raizu wega wone uria githura kiria kiugie ku campaign yo yothe ko kuma kiambiriria nginya mwisho ri no wone campaign ya andu mena kwenda gwika githurano kithurano kira makorire hina hini undu wa gikuo kia MP wao na andu no hote ku understand politics cia ground view especially icagi-ini muno ne ndirakwira andu a Karau ni andu wira wao ni ati merwo atiriri haha hari mundu urenda kumwariria ukai amwaririe na
kiria agogitigatige Okay. na muthi hangi na ore ikonyaugaga kiroko murokerwo muheo mukirio na mundu giki kana kiruta. That is a politics ya ko bribery and all that kind of thing tijega, but that is the local no issue ya gunism ajogoda guka andũ acio a Karau wa gweta mande nĩ ndoire thimũ na ndoire thimũ cia Karau specifically arĩa matatũye kũingĩria thimũ nĩ manyandĩkĩire message nĩ harĩ itoima nacio ko nĩ ngũĩ nĩ tũkwaria ndeto no wega nĩ gĩoka na message andũ aingĩ maroiga atĩrĩrĩ ona kana matiahũrirwo physically nĩ marahũrwo bara ya heho tondu nĩ marekeirio njangiri ironeka igĩthoitha kũu ciĩna matharaita ona amwe nĩ maroiga ici ti njangiri cia kawaida nĩ ironeka irĩ njangiri very organized kiundu kiu gukiga ha tondu bara to nginya ukorwo ati ni wahurwo bara ya ndudio intimidation tondu ni koretwo ikioneka Karau iyo ramiga ha nicio icio ciothe kantonye gutukanagia ngakura atiriri ni kuri andu aria matari a Karau okay marehete ngui Karau maumite naja maumite Murang'a Kirinyaga kundu kuria kungi maumite Nyeri na maumite area ya Nyandarua not Karau acio ndoga atiriri makarehe kiundu gitari gia andu a Karau na ni hao ne gunism na marehete maria miena yothe bona gatonya guns cina mecinga tungiuga ciumite kucio guns ndukanageria kuga gatonya tondu ndamenya ni horagera ati guns ciothe ciina mecinga ni cia ni borithi acha dinago no guns ciina mecinga ni it can be anybody no because thirikari officially even thirikari tondu hau ni tugaga atiriri muthigari ambiria kwi behave ta gun ri ni atwika riu muthigari a gun official wa thirikari no cikorwo cire andu a thirikari not necessarily thirikari but people who are in government individuals no cikorwo cire andu a mung'ethaniro riu matrix icio ciothe ungicituranira gatonya ri guns wanaona guns haja gatonya no cikorwo cirehetwo ni andu maita manano uguo kana maita 10 different presentations niko turakiuga atiri gunism iri ironekanaga mwena wa Karau ni andu mokire kuo magoka na andu ao kana magoka it was an arena ya andu guka kuruira kuu kumite naja kana magoka magakorwo mararehe that kind of a gunism kundu gutari na haro yo which is wrong toire tugite haha kumote ni atiri anything irakorwo ina haro kana guitangi wa thakame thini wa elections kana ni mbere ya githurano kana ni muthenya wa githurano kana ni thutha wa githurano it is wrong na ni agirwo ni ku address of you from the ground na andu aria magiota ku address you ni thirikari tondu nio mena uhoti ucio wa makemenina but however no ha ni ndauga atiriri andu a Karau ri the issue of gunism ndiri thini wao na ni andu aingi muno matakoragwo na issues icio cia gunism thini wao ira ni kaundu kakoo kare kirehwo ni ateti na makoo makirehe miena yothe uria gikamatura akiuga hati mucemia korire mukungi mucemia thia ucema gakora mukungi umwetereire kogo that kind of gunism ni agirwo ni gukwe keninwo biu na thirikari ni turauga it must take a decisive step ya ku ensure githurano giki gia Karau giguthie kire peaceful kuma kiambiriria nginya muico head wana gweta which is true ati adomwe ni mekaga maundu nigetha hi magethetha cia gisiasa yes warora ta ngui iria ciakikire ona riu nja wa Karau no ni county ya Nyandarua Nyahururu actually ona ndiri Nyandarua ngai muhaka-ini anga Laikipia no maundu ma no macokere kuoneka Kisumu yes guns icio okay like you get it ndamenya hari orokira guns umothe ni wamenya maingi issue ya Kisumu na issue ya Nyahururu ni issue cia hanaine kuhanana tiko mean cibangitwo ka undu umwe no hakorwo ni just a coincidence ya kuhanana nie ngithoma ndiatindanire muno na issue ya Githumo ta issue ya Nyahururu maiciria makomanjiririe atiriri ungikorwo ni werwo ndukarange Nyandarua kana ndukarange mwena ucio kana ndugakona ine thing'ira hana na tere kana konainie na githurano kia Nyandarua ndugoke tonye ingikwira ndugoke Nairobi ri urange Nairobi umothe ucoke ukorwo na uhurirwo Nairobi ino ri the first person no I could be wrong or right but the first person jagirwo ni gukorwo ngirora ni mundu ucio wa kwira ndugoke Nairobi that is a first person gwiciria atiriri why did you tell me
ndigoke na ndoka ri ndacemania na undu uria wa ngoro. So that is the first mundu uria suspect wa mbere ni Gachagua. Precisely. Okay. Ucio na mundu uria twagirwo ko tukiuria atiri what happened, twambe abe to explain what happened, tucoke riu kuma hau tuthie twikage investigations iyo ngikuma na hau tugithie na kou mbere. Ndukanageria gwiciria at any point in time no ukorwo ukiehereria anybody akonire nda ko address icio ndo yothe ya na maundu macio mothe ri ndugakorwo maiciria mahingitwo ate ngororo gatonye ndikorora gikama kungimira haro thiini wa studio no turi umuthi kana gukona kiondo gigutuma ithuothe tutuike suspects ri ni ithuothe atano ginya Stacy atandatu koguo that is the issue twagire ni kwa anybody who is concerned, anybody turashiriria na ino ni issue ya IEBC. Everybody to be made to record us. Aya thegejigwe oni wa mheshimiwa maitho ma bururi na especially ndeto ya Nyahururu tondu riu turari horo wa gonism ire onekanite bururi-ini ngomba kwamba gucoka hanini thutha ndirikanie wakiri wa homia atiriri aiga ati Karau gutikoretwo na incident yo nderiko ya gonism ningwenda kumuririkania no akorwe blind kana ndenda guthikiriria ndimuririkanie hingo andu merigite gukorwo mukawa Karau na makirimo bara yari njuru muno ndwaria haku issue is dinoiga gutire gonism Karau oiga andu othe mahurirwo ja Karau the local people andu a Karau matiwe gonism niki especially githurano giki kirekwo riu kia by election ino no nio marahuragwo na mahurirwo kuko Karau na ketume hau tabe gwenda twiurie ciuria ciganona twari horo wa intimidation ya voters na gwicia ndahutĩtie last time ha na ngĩuria what amounts to voter bribery na maundu mothe but taketobe twiuria maundu maiganona githurano gĩa Karau nĩ kĩa rũciũ na githurano gĩa Karau gĩkĩa rũciũ andu a Karau rĩu nĩo mena wĩra wa guthura mundu ũrĩa naigua nĩ mekwenda. That is number one. Number two, twari horo wa voter intimidation tukiario voters intimidation no tukorwo turari horo wa andu intimidatwo ni goons kana intimidatwo ni thirikari yo yenyewe tondu ndorio gutondu ariri Inspector General wa borithi ira atwirire atiriri atuma thigari ngiri yo na atuma water cannons indo cihana tari cia bara nditwanyitana kundu kwina githurano na aiga atiriri ni gukorwo na thigari igire per polling station kundu gwetwo Karau kwi polling station ingine igana rimwe ria 42 meaning gutumite thigari igire per polling station utumite thigari 284 polling stations yothe thigari 700 ma 16 igakorwo ku. It's good to hear that thigari 700 ma 16 igakorwo ku tondu ciiko uguo mta uguo na cina water cannons na ndui na mehumbite na mehumbaga iyo ni intimidation enough ya voters. Is a way of suppressing voters. Tijira ya kuondia ati andu ni tiogiteri tondu still ngoda kuria ati we korwo ona githurano kina thigari ta icio ona Nairobi ni weciria hingo Nairobi barikenda guko ni makoma kinyete thigari ngiri igora mahingagira Kiamburu na guku guothe ungicirio gitwo gutarongo na meciria maku tondu ta iko kinyete ngiri no ndakejuri kireke mwesh on one hand turoiga ni kuri na issue ya gonism then nigewe guoko-ini koiga borithi ningĩ nĩ matũma kĩrĩa ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ borithi gũtũmwo na matũmwo na indo ici ta kũra expectwo kĩ what levels of gonism era expectwo korwo preventive ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ no ĩkorwo preventive but again na thirikari ĩno ndũra kaũndũ gothe in a very suspicious way wanyita na no wani wakwa niĩ ndĩ mũndũ na nĩ wega kũgitĩra andũ but again no wega kũyũria atĩrĩrĩ kana too much of kĩndũ ndũtuga too much of something is poisonous could be ĩkorwo njĩra ya gũsurprise andũ na kwĩka atĩ tondũ wa rĩrĩ andu marerwo ati marikia guthurana mainuke fine I agree but ikunje korwo thigari icio ni gakorwo igitengeria andu kana maundu magetha bakigwithondeka ni kiria so me I'm a little bit worried about that no reke tuke haha incident ino ya kundu gwitwo Nyahururu niyo wanjuria. This is my take. Rigathi wa Gachagua hingo ĩrĩa erire mundu gwitwo Gachagua emire mundu gwitwo Kang'ata ndagatware kiherehere giake kwira gwitwo Nyahururu me as a person had a problem with kumkorwo akiuga ciugo icio tondu ni turari horo wa kindu gitagwo political tolerance. Political tolerance kuga atiriri reke turekanire tondu bũrũri na tukinanĩrĩrie kwira mundu ta Kang'ata atiga kiherehere me and you know mundu kana mundu wi Kang'ata ritwa kiherehere na Kang'ata ni maundu meri mangikorwo me tofauti muno actually ni muteti umwe utoikaine no horo wa ikwaria muno na kiherehere kuri mundu njuga kiherehere wazoshie na muteti fulani andu mone nima no kwazoshie mundu gwitwo Kang'ata na kiherehere ti wega na no utume andu maima nja ya horo ucio matake advantage mabange
nigetha kwirwo niwe that's also a possibility njira wakiri no andu no mabange nigetha gutuike tondu ni wagwetete uguo utuike niwe koguo ni undu reje advice mundu gwiturika Gachagua going forward nä wega tå yå ria rä rä ciugo iria tå ratamuka na å rä a tå ra address maå ndå tondå må ndå aigä te aigä te gä thurano gä a Karau nä kä andå a Karau na kä rä a gå gä ikare kä rä andå a Karau but the truth is tå tirona gä thurano kä rä andå a Karau andå arä othe mokä Sarasi ararä kå u nginya Karis Newton Karis na andå maimä te nginya ikamba-inä makwa kå u na ndä na ngå na awa ciothe koguo ndå ngä giria nginya seneta wa Murang'a nginya seneta wa Murang'a ä yo na Karungo nao koguo ndå njä kä giria rä rä kanini ndå njä giria må ndå å gwä two Kang'ata gå thiä kå u nwanyita unless hena å ndå å ngä beyond now mite korwo riri Linda Mwananchi probably you have a problem with Linda Mwananchi kana you have a problem with Kang'ata but political tolerance has it atiriri tutige gutumanirira ciugo ndito cia kurakarania reke tunyitane tondu muthia muoroto witu ni umwe muoroto witu no ugaithukia thirikari ino koguo tunjigera divisions katagati gaitu no ture mugwika atia guthukia thirikari ino koguo no gukorwo goons take advantage ya miario yo akorwo na tiyo wa gweta wa banga na gukigia na thino cio wa goons so hariwe Gachagua ogo ahomiga Gachagua niwe suspect number 1 wa Ngoicia Nyahururu hariwe ni ureciria ni abati gutarwo ta suspect ni hari ni ndeciria atiri ngirora ndanalyze situation yo na ndanalyze uria gwathiaga ni advantage atekeirwo he mundu oire miario narua muno na akimitekera advantage na agibanga nigetha brandwo niwe okay nwanyita koguo tondu ndirona riri kiuria ni atiriri what would his interest be Igo ciothe handu hena crime turagia interest ya mundu niki bara benefit naki especially when you are winning kwaje higura rahota ungikorwo ukihura andu niguo ki niguo nyita niguo njira ho me atiriri Gachagua njiko na interest ya kuhura Kang'ata niki okay kana kumuumiza niki kana kuhura andu Linda Mwananchi niki na no raiga andu Linda Mwananchi na andu othe ni welcome tikandire to riri atumirie kiherehere na andu itari njega na ndi tukumu advice atige maundu mau ndikuwa na interest yake ngiariki okay tareke tuthie mohoro-ini matha ithatu ini mohoro-ini matha ithatu na tugukandira tuikare oro hau nigetha tuyurie ndeto ya Gonism especially tukirora ndeto ya Nyahururu na ndeto ya Karau no ona tukiugaga hihi he ciuria igiri tukwiyuria tugicoka how united is the opposition ino ni united tondu angiko ni maratindika agenda imwe na me hamwe na itanya riao ni rimwe gutigirira ati ni meheria President William Ruto wathanini gitumi kia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua gukorwo akioneka ena thina na mwaho wa Linda Mwananchi kigiko gikiriko unless ugo waiga hena gathina he maundu marathi na bena guku rungu kana ona makoro matiri hakwi gutwika united ni kwenda brother twecirie kaundu kau undu wa keri tukiugaga hihi Gachagua tondu wakiri ni iga Gachagua no akorwo akihana tari mwikoiro maundu-ini maya mothe ni coincidence ati andu a Linda Mwananchi makihurwo githumo makihurwo Nyahururu mahurirwo na njira muthemba umwe eri mambire gukorwo kanitha-ini magicoka matitimorwo kanitha-ini magicoka gukorwo micemanio-ini instances ciothe tuonaga andu mena matharaita actually ta Kisumu mahuragwo borithi ci hau borithi hakuhi ona angĩkorwo Gachagua nĩ mwĩkũĩrwo abangĩte kĩũndũ kĩhanaine na gĩa Kisumu ona ndiamĩkagĩra joke mũndũ njĩngamwĩra atĩrĩrĩ ira mũlkomenta andũ no blame Gachagua hingo ciothe na violence na kamu blame gũkorwo mũkabira nĩ ekwenda tofautisha maũndũ mau merĩ amũhe okorwo no control nguni ciothe cia Kenya then ti mũkabira ũkorwo nĩ arĩ nguni njaruo itha juice na thirikũ cio ciathire ihananĩte ciothe cianaine koguo aya kĩtũthi mohoro-inĩ tũgĩcoka tũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩyo gĩkama ndũreke njũke harĩ wewe nĩ ũtegũkoretwo watwarĩria mwena Mheshimiwa Mutonya nyambe njigue ndeto tũcoke woni wanyu wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa maũndũ ma Gonism na maũndũ maya ma ũcangiri tũcoke tũke twĩyũrie kĩũria gĩkĩ ndoria kana mũng'ethanĩro nĩ mawĩ hamwe. Okay. Yes. Nyanjĩrĩrie na kuga ũndũ ndaugĩte haha hĩndĩ ĩngĩ tuonete tharĩkĩro cia Gonism hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano na ngiuga kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10:10 kiugaga mũici nowe mwĩki naĩ gĩthũngũ gĩkaiga thũ nowe mũcukani
okaga kuiya kwananga na kuraga koguo nie njugaga nguni icio ciothe ndiciclassifyaga ta mundu oka kuraga mundu oka kuiya kuraga na kwananga na agikorwo ni murume ni kirikaniro ona watho witu tondu ni ufuataga kanuni cia kirikaniro ni umurumite no riu no wagirirwo ni gukorwo agi protect watho uyu ukihuranaga na goons ni mundu witagwo muborithi ahetwo rutha ni gatiba na agikorwo goons iria cinyahururu iria ci Githumo ni ireka maundu maria ireka irugamirirwo ni borithi ri ni gukionania atiriri he handu haraikaritwo thi gatonye na kurakorwo na uria gugathie rucio twathie Nyahururu tukaruta wira o twathie Githumo tukaruta wira o so we orega cia Githumo na Nyahururu ni same ni hakwa njugaga ne ungirora uria owners ni the same okay tondu script irahuthira imwe tukanjiriria kanitha na tutigirire matineka mucemanio nja wa kanitha na uguo niguo gukoretwo gugithie na mbere koguo ni script ikoragwo ebangeirwo handu igathie kurutithio wira no uyu ungikorwo arabanga it is so unfortunate gatonye ati gwi PS umwe munene ukoragwo ni arakuruhanio na gunsi cia Githumo na PS uyu ri arugamirire ruhonge rwa gitiri bururi-ini akoragwo agikuruhanio nyitwo wega agikorwo ni uguo ri no akorwo akihota gubanga tondu ena uhoti wa gubanga na honge cia thirikari kana honge cia borithi kurutithania wira gutigirira kwi mucemanio teguthie na mbere gicigo fulani koguo nie hakwa nguithagia murigo thirikari kuhitukira ruhonge rwa borithi na makiria muno ruhonge rwitagwo ministry ya ugitiri ruria rutongoragio ni Murkomen na rugacoka rugakorwo na PS witagwo Raymond Omoro wa gunsi ndakinyia hau hari undu Mheshimiwa Ikonya auga na nie ni ndirona gatonye onani tugithie na mbere uria turathie na mbere especially atongoria aria turaria ruthiomi ruru na kuri mutongoria nyendete no hetwo gitio ni kirima giothe gwetwo Rigathi wa Gachagua he maundu mangi tungiaria makorwo handu ha gutunyitithania na objective iria nene turi nayo ari objective imwe nene ya kirima ri ni gutigirira ni matua mundu gwetwo Ndagitari William Ruto one term no riu tungi concentrate na maundu tungi tukanjiriria kuonania katurarwa haro citu cia kimucie muingi-ini kana national ri no tutere ngoritu na ndaiga uguo ni undu wa haro ya undu cio wa Rigathi akira mundu gwetwo Kang'ata ena kiherehere na we na nie ni uwi ona mundu gwetwo Kang'ata agiuka microphone-ini mugambo wake ndungirwo ni kiherehere ni tondu mwari wake kuragwo wi no mugambo wa Kang'ata wa microphone na wanja microphone tofauti no haria hothe athie na microphone ri haria hothe ona microphone mugambo ni ucenjagia koguo twitikaniria ati Kang'ata ndari kiherehere na uhoro ucio riu ni ukwagirirwo ni gukirorwo tondu agikorwo ningi na mahitia ri gutiri utari wahitia na tuga mahitia ni gucokera na muthuri ni gucokaniriria nyumba yake na ni twika micemanio yo tuku ni tondu nyumba nini eciragwo tuku koguo ni tutige iguikaniria miarie hana uguo ni undu wa maundu macio wa muico ndikie na kuga atiriri thigari cingirie mwe gatonye wa mbere no cienderia andu guoya no ni njiguaga aikari a Orokarau matire magura guoya na ni moe guikaria kura riu formula iria magakihuthira rucio ni tofauti na no ndimere atiriri tene ungionire ngari ya borithi either ni kirori kana ni ngari eno engi andu ni kura moraga no riu ni mathia kumoria kari kitweka riu ni maumiraga koguo aya a Orokarau ni kumera atiriri acio ni brothers na sisters mwatumiro mahuthire yuria kwagiriire ningi uru kuringana na ABC ri no kuingira na thimu kuria polling station kuri oraikiria kura ati wi rekodi waikiria ukura iyo ni rakanirio ni ABC no gukorwo wi na thimu ti mahitia uru no gutafanio uguo koguo rekei tugakorwo twi maitho na tuhuthire thimu citu kuonania kana kuri undu borithi mangika mugaru
no ria kwagĩrĩire na tondu social media kĩrĩ kuo rĩ nĩ tukona mathiĩte gwĩka atia nĩ tumahũthĩrei ati moka gũtwehereria gun ithuĩ tũthiĩ tũikie kura na njĩra ĩrĩa ĩgwete tũrũgamĩrĩirwo wega ona mahota handũ ha ngari icio cikare indo tondu nĩ marori maingĩ magoka magatukua arĩa mekũraihu na polling station magatukinyia magacoka magatucokia arĩa matũruta handũ ha gwĩtinda tukĩhũthĩra mbeca nyingĩ na nduthi-rĩ no moke tondu ngari kĩrĩ kuo na nĩ irekereirio kĩkari kĩrĩa gĩtangĩtukua no water cannon tondu no gĩtũthiĩ gĩtũgarũrũke no marori maya no tukĩmahũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire Mariamu bata nĩ mũndũ agakĩrekodi ũrĩa kũhana no ndĩnama mũikari wa Olkarau nĩ agũtua itua ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩmacokerie ngatho tondu tiga nĩ gũkorio o enyewe matirarĩ na ũhoro na angĩkorwo kũrĩ andũ maikara wega ihinda rĩu nĩ andũ a Olkarau na nĩ maikarĩte wega kĩmbeca kĩmũtũrĩre mũndũ akũreheire indo cia nyũmba itiganĩte ndienda gũcigweta tondu kambĩini nĩ thiru no mũndũ kwĩ indo ũngĩheo wĩiguo nawe na nĩ manĩ tũretereire thirikari ĩno yũke na ĩke maũndũ maya nĩ wanyita no itua rĩa mũndũ rĩ rĩtingĩcenjio nĩ kĩrĩa wamũhe tondu maita maingĩ Gĩkũyũ kĩauga nĩ hinya mũno gĩcenjie Tareke tuthi actually twehere horo wa nguniri tondu na unless na kaundu ragweta tweherete ndirenda tuthiete ni undu wa matha kiuria kirenda gukuria Mheshimiwa Mutonya yes ni horo wa miario na raritio ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ino ya kwira Kang'ata kiherehere Kang'ata na Gachagua ni arata yes andu moyaine mana cemania kundu kuingi ni andu mundu ethimo ya uri ungi korwo Kang'ata hinya arendaga kana Gachagua nĩ arendaga kwarĩria Kang'ata no amwarĩrie na njĩra nyingĩ no amũtũmĩre mũrata direciria no mũhaka oke mũingĩ-inĩ kwaria ũguo unless he thĩna na nĩkĩo ndoria in your view mũng'ethanĩro ũyũ nĩ matũraga ũhoro wa United Alternative Government of course rĩrĩa mwananchi ndikĩrengera haha ne United ona aya moigaga ne United Alternative Government andu aya me hamwe kiavio kana hihi no kwaria maragia horo wa willingness wendi wa kunyitana miario no ĩngĩũka gũtaũrwo no tuge no ĩmocie ũhoteku wa ngwatanĩro ya United Alternative Government na Linda Mwananchi tondũ Linda Mwananchi nĩmoigaga no manyitanĩre na mũng'ethanĩro bata nĩ atĩ makorwo maragĩthiĩ njĩra ĩmwe mĩario ĩno no yũke ĩtuĩke rĩu nĩ yathararia kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa ngwatanĩro yes wa mbere nyambe njuge mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ ecokerire na kĩhera o mbere ya kĩrĩa mũingĩ-inĩ uhoro wa mĩario ĩrĩa aririe wĩgiĩ Irũngũ Kang'ata na rectify na akiuga wega atĩ uguo tiguo angĩendire uhoro ũcio ume nĩ kuma umire na njĩra njũru ndĩrarĩ TV-inĩ we kĩrĩa endaga kuga nĩ atĩ mwathiĩ kũrĩa mwena wa Karau thirikari nĩ ĩkũhũthĩra kanya kau kurehe ngũĩ na ngahĩha irehe nginya njũragano undu ũngĩcũngĩrĩria nginya IEBC yende gũkanja gĩthurano kĩu na IEBC nĩ yakoretwo yeyaria na ĩkauga angĩkorwo he gĩtũmi kĩngĩtũma makorwo magĩkanja gĩthurano gĩa Karau nĩ kũngĩkorwo kwĩna ngahĩha kana kwĩna ngũĩ iria cingĩkĩka kana Mheshimiwa Gachagua nĩoĩ kwaria mũno nĩ atwĩra maingĩ nĩ mũrutwo wa literature nĩoĩ kwaria mũno ũrenda kũnjĩra mĩario ya mbere yarĩ mistake tondũ nowe weyugĩire nowe wokire ku rectify na akiuga atĩrĩrĩ baratha tũroraga beyond between the lines yes na ngenda kuga atĩrĩrĩ Gatonye owe mwaria wa ũhoro ũcio tondũ awarĩtio kĩng'ang'a-inĩ rĩ okire uthondekera o kĩng'ang'a-inĩ na akiuga nĩ mistake na akiuga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte na marakara marĩa matũmĩte akorwo akĩaria rita rĩa mbere rĩ marĩ gũkorwo atĩ maũndũ macio macokire magĩkĩka Nyandarua na nĩ mekĩkire tũkĩrĩa yarĩ mistake kĩũria kĩrĩa rĩroria cost thogora wa mistake ino ũngĩkorwo tondũ andũ amwe no mecirie yarĩ mistake kĩrĩa wagwetete mbere nĩkĩo waigĩte kĩrĩa nĩkĩo kĩarĩ ngoro no korwo nĩ kuona wona kĩũndũ nĩ gĩgũthũka thogora wa mistake ino ũngĩkorwo hana atĩa very true rĩu tũngĩehera rĩu maũndũ-inĩ macio mothe rĩu tũke rĩu ũhoro wa United Opposition kana Kang'ata agĩthaka mũbira wake thĩinĩ wa opposition ena namba thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Linda Mwananchi na ithuĩ arĩa twĩ DCP na twĩna tũnyitanĩte na DAP na Wiper no rĩndĩ tũkaruta mũrũgamo witũ rĩ nĩ ta hena ngucanio
gatagati ka Linda Mwananchi na mwaho wa DCP na DAP na Wiper uri already turutite mugambo witu uririkane atiriri gatonye hatire kura mundu gwitwo Kang'ata arongerera iguru wa iria tucokaniriirie kirimaine twambe tuiguithanie hau na hatire handu turacindana kana Rigathi wa Gachagua maracindana na Irungu Kang'ata no Irungu Kang'ata no akorwo na itemi ria gucokaniriria andu tuhote gukorwo tukiaria na mugambo umwe uririkane ithuothe ground yothe ni turetekania atiriri itanya ritu ni rimwe no side shows cia kuga ati no uke na mwahungi na ndirenda kunyitithania mĩario ya Kang'ata na mĩario ĩrĩa yakoretwo yario ni Ndindi mbere twetereire ithuothe ati ni uguka no heane murugamo wa ikara neutral nake Kang'ata twetereire oke auge undu amba auga ni ndetikira tutire UDA no ndire mwena uyu ungi muri ndirenda gwamba guthie mwena uyu wa Linda Mwananchi so igoke kahana tari ngucanio so thina ni Kang'ata gukorwo Linda Mwananchi adoka DCP I would think ndirenda gukunyita wega ta mutetire ta muteti uguo niguo ingiciria ndiciria atiriri aroka kugayukania makiria haria Jubilee yakorwo yatugia ikigerio kugayukania uririkane Jubilee ya mugia nake kugayukania ki wendia kianyu nake ucio akiendie giake inyuothe ni mwaria na gutari mundu garugirira haria Kang'ata aroka kuongerera ri aroka kuongerera ngayukanio ya kirima iria already turageria kuhonia gatagati gaitu na Jubilee uririkane maita maria mothe mwena wa Karauri kuregia ciuria o kahora so mundu wothe utari thiini wa DCP ni mugayukania na wi thiini wa kirima yes ni kugayukania uragayukania you see turiga atiri gatonye njitikiria korwo wi mondarite wika andu aya angi othe ni kimena chorus na nizo ni Jubilee na kina thina nao na nire ndamakirira na ni magia kutigana na kingi ke mutonya riki reke ndikie point yakwa ndiriga atiriri thina uria ungikorwo wi gatagati ka Rigathi wa Gachagua na Kang'ata ri ni kuona Kang'ata tangikorwo akienda guka kugayukania andu already mena direction andu already mena kioneki na andu already maramenya ni atia marenda ku achieve mwaka wa 2027 na tondu already andu othe ni tuiguithanirie ino ni njira iria tungienda kugera ri mundu ungi wothe ungikorwo akienda kugera mugaru na raini iyo na ndakunyitithania ndakwira atiriri ino noyo haro iria twakorwo tukirwa haro ya heho na kema kia Jubilee ino noyo haro iria turageria kwira mwanake witu Ndindi Nyoro atiriri tiga kugera raini ino angikorwo twi hamwe twire twi hamwe ongoro tutire hamwe ri githie mwena uri ungi wa mung'ethaniro ino njira ya guikaraga gatagati-ini ta mai meru tuini nduramenya kana wi muhio kana wi muhorori niyo Gachagua ara call out niyo Gachagua aranirira akamwira atiriri tiguo kwagiriire tondu wathie kugeria kurehe ngayukanio kuri andu already metwiriire matua wathie kugeria gutuonithia urenda gutusupportira candidate we utoi kundu gwikitwo campaign mieri 3 na ndiri wakinya no turio hau ri nera rectify araiga atiriri tutire na thina na Kang'ata na uria mieri ino iraumire ri so goria kiuria if the cost is the same na itanya ni kweheria President William Ruto na itanya ni gukorwo na muhuraniri wa Karao oimite thiini wa mung'ethaniro no of course Kang'ata marathia matire na mundu barugamite Linda Mwananchi mundu wa magirathire ihi ukihe benefit ni mundu wa kema kia DCP so na njira nyereke go rectify au gwiri atiriri Jubilee na candidate kiama kia People's Renaissance Movement PM kina candidate kiama kia DCP kina candidate kiama kia PLP kina candidate kuna candidate agi anana a opposition so new DCP mutikwenda gwikirwo ithuĩ turagitagira mutirenda ku support ni mundu wa kiama kingi turagitagira territory itu uhotani twinaguo turoya to deliver opposition koguo atiri undu ungi iguru wa uria turekana so mutirenda magirokire na njira nguhi mutirenda support ya mundu ungi at all anywhere tutirenda guteithio ku lose focus ya handu ya matanya twinamo already na mandu tungikorwo tukinyeranirie kiuria kia muthia waiga mundu wothe utari DCP kirima-ini ni mugayukania
niguo oiga yes so Uhuru Kenyatta mokania namba ĩmwe nĩ mũgayũkania number 1 reke ngwĩre ũndũ mwega tonye tũkĩarĩrĩria rĩu issue ĩyo tondũ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee so nĩ kuga onake mũtikwenda handũ egũka gũtuĩka no mũnyitane kana no mũcollaborate no nĩ waria na mĩario ya ũtiganu wa Uhuru Kenyatta na Kang'ata ũrĩkũ akĩrĩ ũrĩkũ kaĩ mũraiga Kang'ata kaĩ mũraiga Kang'ata no atuĩrwo na rũthanju rũrũ rũrĩa rũtangĩtuĩra Uhuru Kenyatta watwĩra mũndũ wothe ũtarĩ DCP Mount Kenya nĩ mũgayũkania ndakwĩra so Uhuru Kenyatta no nĩwe mũgayũkania number 1 tũrauga atĩrĩrĩ Gatonye na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũraiga ona tũroka kwarĩrĩria how united is opposition agreed na no angĩkorwo nĩ tũrathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũretĩkanĩria atĩrĩrĩ nĩgetha andũ ikambainĩ moke metha-inĩ maroka na kĩama kĩa Wiper nĩgetha tũthiĩ twĩta kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rũrĩrĩ na thĩna ũrĩa twarĩ naguo mũno nginya tũgĩũka gĩthurano gĩa 2022 nĩ gũthiĩ gĩikaro-inĩ kana metha-inĩ ya icirĩro tũtarĩ na kĩama gitũ tũkaiguithania atĩrĩrĩ kĩama kĩrĩa kĩ mbere na kĩrĩa kĩroneka gĩkĩarĩrĩria mũikari wa Mount Kenya rĩ nĩ kĩama kĩa DCP sawa nĩ tũcokanĩrĩre hau sawa andũ a Mount Kenya matue matua magatũhe atongoria ega na makahota kũrũa na nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ yo na hau tũtirakararia nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ so Uhuru Kenyatta rĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee rĩ we mũramũigĩrĩra ha ithabu-inĩ rĩu atĩ mũndũ wothe no mũhaka akorwo thĩinĩ wa DCP tirita rĩmwe Gatonye tũkĩte gũkũ na tũkauga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũkenia twĩ ta rũrĩrĩ ta hĩndĩ ĩrĩa tũkuona atongoria aitũ a rũrĩrĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta magĩcokanĩrĩra makĩnyitana na makĩaria na mwario ũmwe na hau nĩho tũngĩenda gũkorwo no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ Gatonye na kwaria mũgambo ũmwe nĩ kwĩkĩra DCP nĩ ũma tigai sawa nĩkũra kanonania kĩaria ndagĩka 10 ndĩmũkirĩire nĩkũritũhire reke twambe tũthiĩ no nĩ niĩ ndĩraria Gatonye na nĩkĩo ndakũria kwaria mũgambo ũmwe mwaka mwandera ndagĩka 3 mũkĩngayania kwaria mũgambo ũmwe no mũhaka tũkorwo twĩ DCP kwa mũhiano ndĩraiga atĩrĩrĩ Gatonye reke hũthĩre ciugo ciakwa ndĩraiga atĩrĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩtwarana metha-inĩ ĩno itũ tũraiga twĩna kura milioni 8 tũtingĩthiĩ na milioni 8 tũkiugaga atĩ 500,000 ciroka na PLP milioni 1 ciroka na Jubilee DCP iroka na milioni 4 agakĩama kĩrĩkũ kĩngĩ DP na ciama iria ingĩ twĩ ciama nyingĩ mũno na gũkũ kĩrĩma-inĩ ona PNU ciĩkona no cirathiĩ na mbere no ti ũguo tũrauga ndaiga atĩrĩrĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na tũkorwo tũkĩaria na mwario mwerĩ tũrabatara gũkorwo ithuothe tũkĩmenya atĩ njĩra ĩrĩa tũragera tũrathiĩ njĩra ĩmwe nĩgetha hage ngayũkano rĩ nĩgetha hage ngayũkano tĩkĩra tũgũthikĩrĩria wathikĩrĩria nĩ ũkũnyita harĩa nĩgetha hage ngayũkano na kwage gũkorwo atĩ twĩna mĩahũ ĩrĩ ĩrathiĩ rĩ no mũhaka atongoria ayothe metĩkĩre gũcokanĩrĩra na manyitanĩre na marie na mũgambo ũmwe no tũtiũrĩirwo nĩ ũma wa ũhoro atĩrĩrĩ atĩ kwĩna atongoria methĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee marageria kũgayũkania arĩa maratũmire nginya kũrĩa mwena wa Karaũ tũkorwo tũtakwaria na mũgambo ũmwe ũkĩaria ũhoro wa deputy party leader mũndũ ta Jeremia Kĩoni mĩario ĩrĩa yothe akoragwo akĩaria ndĩkoragwo ya kũhũra thirikari ĩkoragwo ya kũhũra mũtongoria wa kĩama gitũ kĩa DCP ũkĩaria ũhoro wa Kang'ata kĩrĩa kĩratũmaga ona aende kũgirĩrĩrio gũthiĩ kũu rĩ nĩ tondũ ndareyarĩtie akauga atĩrĩrĩ twathiĩ gũteithĩrĩria candidate witũ no nĩ angĩraheanire gĩtũmi thikĩrĩria sawa tũtithia nini na njĩra ya kuga atĩ Linda Mwananchi ĩrĩa thĩinĩ wa opposition rĩ nĩ arehe ngũĩ nĩ arehe ngahĩha reke tũthiĩ break no maũndũ macio othe maria maranjokia o kĩũria-inĩ kĩmwe mũng'ethanĩro nĩ united na ngĩgũthikĩrĩria ndĩraigua mũng'ethanĩro ũtarĩ hamwe mũng'ethanĩro ũtanyitanĩte actually nginya ngakinya handũ ngeyũria atĩrĩrĩ tondũ korwo twĩ hamwe Gatonye rĩ by election ya tũrema ya Karaũ gũkorwo tũkĩnyitana twathi ciama inyanya ona ngakinya andũ ngambia kwĩyũria atĩrĩrĩ mwĩ serious biũ mũkiuga atĩ mũrenda gũtua President William Ruto one term no kinya andũ wĩyũrie kĩũria kĩu angĩkorwo rĩu nginya mbara ici nĩcio irathiĩ na mbere na gwĩthegea nao wahome moigaga akorwo ti presidential candidate wao no one else
gona ngarari nyingĩ nĩ wahome ugaga ũguo nĩ wahome ugaga no nĩguo haya no akĩuga haya reke tũtithie tũgĩũka kĩũria gĩkĩ kĩo tũrathiĩ na mbere nakĩo na ndiĩ kana tũkũgĩa mahinda to no ngwenda twarie ũhoro wa riboti ĩno ĩroiga atĩ hena ũhoteku wa gĩkĩro kĩa 84% atĩ Kenya yahota gũkana korona ngũĩ cia mahinda-inĩ ma gĩthurano hihi ihinda-inĩ rĩa gĩthurano kana thutha haya ke tũcoke na tũgĩikara ndeto-inĩ ĩno tuke hariwe mheshimiwa maitho ma bũrũri yes mũng'ethanĩro na nĩ twakĩigua mũtonya mũng'ethanĩro wĩ united aya nĩ andũ manyitanĩire ona actually ona eheria gatagatĩ ka alternative metagati ya united alternative government ona eheria ngwatanĩro cio na Linda Mwananchi ona kũu thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũcio wa alternative government ndĩmanyitanĩte kweri reke tuge atiriri na ngwenda kwira Mũtonya uma aikaranagia naguo uria aigua ni akwenda awende igwa ndekwenda atige ndimwire undu umwe ndeto ici cioka tondu ndeto ni ciario ciera mundu gwitwo Kang'ata atige kiherehere no ndeto ici ciothe iraimira twambe tuyurie atiriri thiini wa kirima kio gika tutathiite kwariria na mundu ungi ona umwe ni tunyitanite ni twambe tuyurie kiuria kiu na tunyitanagira ha at what point ni hatunyitanagira nyambe njuge atiriri ngwariria mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na wendo munene mo na ndimwire ndeto ciama tondu ndeto ciama ndi njaga ndimwire atiriri riria riothe gukorwo agitongoria kiama kia DCP na gutongoria gukirima-ini he maundu maigana ona abatie kuririkana taru ndu wa miario yo aririe egie Kang'ata ni agirwo ni guthoma ibuku ritagwo 48 rules of power and ndai kwira horo wario rule number 4 yugaga always speak less than necessary tondu ngicoka refer to rule number 3 yugaga conceal the intention oria raria muno no gwe exposaga no exposaga nginya maundu mategũbatie gukorwo makimenyeka ni kuri ndeto cia thingira na ni kuri ndeto cia kwaririo na gukunja na kugo for posterity nĩ ũndũ wa rũcio no ke Rigathi nĩ mwega na kwaria na ki but ndũngĩnjĩra atĩ haha arĩtie atekũririkana is a politician atĩ acoke oke ahere already kiugo nĩ kiumire na kiugo kĩa Naima nĩ ta kahiũ nĩ ta rũhiũ rũthiaga rũkagereka na rũtingĩcoka rũgũcoka rwĩ na thakame nitwanyitana nikuguo gwathire gukigea nginya andu magurara na gukihana uguo tuke tuyurie atiriri Gatonye tuigaga tunyitane twike atia tugaga tunyitane turute president William Samoei Ruto atuike one term tutinyitanaga gwetha MCA ndibanyita tutinyitanaga tutiugaga tunyitane ciama ciothe tuke twethe mubunge tunyitanaga nigetha tuthie turute wira umwe uria tugaga twa kunyitana ni tukahovanĩrio kiuria ni atiriri ka kunyitana-inĩ kwina andu mena agenda ĩngĩ hau twambe turirikane ũndũ ũmwe Rigathi wa Gachagua agiuka gutuika mutongoria wa kiama kia DCP na gukorwo mwena wa opposition ithuĩ turi andu akirema ni toimite thirikari-inĩ actually twamutigite kuo we no okire agikatia agitukora na andu makigĩa na tha ni kuona uria thinikanio amakimuyukia agiuka na kiambia kumaragĩrĩria na makimwenda muno ni gukorwo he maundu aigaga andu matangĩhota kuga nwanyita na ũngĩrora no thuthuria ngoro-inĩ cia andũ a kĩrĩma mamwendeire gũkorwo nĩ igaga ũguo no rĩngĩ hihi angĩenda ũtongoria guo mwenyewe no mecirie ũndũ ũngĩ no meyũrie ũtiganu wa kũrĩa maimĩte na kũu ũngĩkorwo ũkĩmera mũthiĩ ũtiganu ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ njuge atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua nĩkĩ kĩratũma makio nĩ Kang'ata nĩkĩ gĩtũmaga arie ndeto cia ndende ciario akamaka we must tell him the truth eheria interest cia Okimpini ũtiga kũmũrĩa ta njohi nwanyita watiga kumuria oke turute wira uria turenda kuruta wa kweheria mundu gwitwo William Samoei Ruto Okimpini ni andu maheanaga nwanyita ni nyonaga ni korwo na thina na mundu wothe ungihana ta ngiukira na hana ta njuka riri level ya decision making akorwo ni arithia metha-ini iria we arithiaga endaga riri atukuwe ithuothe akorwo riu atirindaga na ithuĩ turi ithuothe but the thing is we must allow andu atongoria othe tondu othe turoka twike undu umwe ithuothe tutiroka kurwa tuka gwitikaniria gwika undu umwe uhoro wa giti kia governor na cia MP na kindaki andu ni maka decide turiga as long as ciama iria twina cio Mount Kenya tutikiuraga ciama tutikora ciama ciothe as long as intention ni imwe ya kuheria mundu gwitwo Ruto that is where we meet maundu ma mangi mothe ici cingiri hidden guns okay ciama-inĩ ici kuthwe gwetha gĩtĩ kia MCA na kĩ that was my point no okay tareke nĩ makũnyitana nĩ ũndũ wa itanya rĩu waiga rĩa kweheria president tukwa kunyitana gwikorwo riri ithuĩ tutirĩ na itanya rimwe
Lubanyita. Okay. No tokoro ithue Ole de waro ni rona kahe ona itanya riu. Ithue twiragia ithue twina itanya rimwe rĩa kweheria mũndũ ũrĩkũ. No riu atongoria nĩ moka marehe rĩrĩ interest yao, personal interest ciao, kingship na maũndũ mau mothe. Nĩwanyita koguo ndaiga atĩrĩrĩ, na nĩ ndaigire gĩthurano kĩa rita rĩrĩ nĩ tofauti na ithurano iria ingĩ ciothe twanakorwo, tondũ gĩthurano kĩa rita rĩrĩ andũ nĩo mareka ũrĩa marenda, ti ũrĩa marerwo nĩ atongoria. Tondũ tene tũtũrĩte twĩrĩtwo tũgere njĩra ĩno, thikũ ici nĩ atongoria marerwo nĩ andũ twaga kũgera ĩno tũtiĩkinya. Nĩwanyita koguo ithuĩ twambe tũmenye ithuĩ, tondũ atongoria megũka haha marũe mena interest ciao. Gũtirĩ ũndũ wonete thirikatonyereke andũ maime thirikari-inĩ, ndũmbia ma sector, gũtirĩ ũndũ wonete ciaca-inĩ, andũ nĩ megũka na ibeti. Na ndirakwĩra reke ngwĩre tondũ niĩ ndĩna experience, no na andũ arĩa marabomu cia matha ici, no na andũ acio meikarĩte kũu makĩingataga andũ arĩa angĩ makĩonaga ta andũ arĩa angĩ matarĩ andũ, atĩ nĩo right ciama-inĩ fulani fulani. Andũ arĩa makaima thirikari-inĩ magoka marĩa mameherie meroragĩre ũhoro acio rĩrĩ ndakwĩra andũ ndakwĩra rĩu ndeto cia no na acio officials acio na andũ makinyagĩra kĩama-inĩ atĩ nĩ kĩao, na tondũ mena tigiti ũcio no nginya magathurwo. Let me tell you something, makansitwo nĩ andũ magoka thutha wao. Kana kibeti na horo cio thire. Thank you. Are we united? Yeah, nyanjĩrĩrie na mĩario mũheshimiwa Ikonya ario horo wayo atĩ kĩthurano gĩkĩ twerekeire gĩa 2027 Tirigathi watwĩrire tukaruta Ruto ta kĩrĩma. So kwa kumete ko. Tirigathi wokire akĩra andũ nĩ tukaruta Ruto. Andũ already nĩ matuĩte itua nĩ tukaruta Ruto. No mayũkĩtie Rigathi kinya ũmũthĩ ũyũ na mamwendete nĩ tondũ nĩ anyitaga mbaru objective yao ya gũkaumagaria Ruto agĩkorwo nĩ akainũka. Na nĩ wega kuga agĩkorwo nĩ akainũka. Ndaiga angĩkorwo nĩ akainũka nĩ tondũ wake atongoria arĩa twĩnao matongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua, Matiang'i, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, na rĩu Sifuna nĩ agĩũkĩte nĩ tondũ kũrĩ arĩa atongoretie nĩ determining factor kana nĩ akainũka kana ndakainũka, tondũ mena mĩrũgamo mĩrũrũ o mũndũ na ndũkerwo Gachagua ndarĩ na mũrũgamo wake, ndũkerwo Kalonzo ndarĩ na mũrũgamo wake, Matiang'i kana Sifuna. No ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, resolve ya one term rĩ ĩna andũ ti atongoria acio mena kura inya maikĩtie nyingĩ mũno, na nĩo maramera atĩrĩrĩ ona tũgĩthiaga ũrĩa tũrathiĩ ta rĩu kĩrĩma rĩ, kĩrĩma it doesn't matter for them no ũgatuĩka MCA, no ũgatuĩka mũmbunge, na nĩkĩo ũraigua mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ararũa KDCP akĩhũra kĩama gĩtagwo Jubilee. No angĩkorwo bũrũri mũgima nĩ ũhetwo democracy ya ciama rĩ, democracy ĩyo yagĩrĩirwo no nĩ gũkorwo ona yekĩonekana kĩrĩma-inĩ. Angĩkorwo bũrũri mũgima kwĩna democracy atĩ no gũkorwo na wĩyathi wa ciama, o ũguo Karaũ kũrathire, na nĩndĩrakenio nĩ Karaũ ũrĩa kũrahanaga atĩ kũrarĩ na ciama makĩria ma 8 iria ciĩkuo na nĩ igakorwo irebe-inĩ rũciũ. O ũguo noguo gũgakorwo mwaka ũkĩte democracy ya kũhe ciama wĩyathi. Mũndũ ũngĩigua ndũnaiganĩra na DCP na nĩ woronekete karĩ we wĩna ugeri thiĩ ũgerie kana andũ nĩ megũkũigua. Ũngĩiguĩka rĩ ũmũthĩ ũyũ kũrũria rĩ nĩ mũ independent. Na no wega njĩre mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya atĩrĩrĩ, the former governor wa kũndũ ũgwĩtwo Nyĩrĩ na nĩ brother ya Rigathi ũgwĩtwo Nderitu Gachagua athire against the wave ya TNA 2013 akĩingĩra na GNU. His own brother nĩ gwekire. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ndũngĩgiria andũ meke ũrĩa marenda, na nĩ araugire wega mũno siasa nĩ roko. Let local politics play ĩkorwo ĩhana ũguo, as long as objective itũ nĩ gũkorwo tũkiumagaria mũndũ fulani rĩ, angĩkorwo objective ya bũrũri mũgima nĩ tũkũmĩkinyanĩria ta kĩama rĩ, siasa cia gwitũ no tũgũthura MCA tũtigĩre tũtue itua rĩu, siasa cia gwitũ no tũgũthura mũmbunge rĩ tũtigĩre tũtue itua rĩu. Ĩyo nĩyo democracy. No ndũgatwĩre atĩrĩrĩ no mũhaka tũgere raini ĩno, atĩ no mũhaka ngũhũrĩre thimũ nĩguo nyone kana nĩ ngũkinya o Karaũ. To mũhaka mũtongoria wothe ena wĩyathi, as long as nĩ araigua ena kĩndũ angĩtwara o Karaũ rĩ, ona acio marathiĩte matirahũraga thimũ, whether nĩ amwena wa thirikari kana nĩ amwena wa DCP, o ũrĩa ũrathiaga nĩ arathiaga atekũhũra thimũ. No tũtigakinye handũ atĩ tũrĩkaga ũrĩa twathwo nĩ mũndũ gĩ siasa.
na tonyo wa muico ngwire atiriri na niguo nduria ungiuka wi mukari muno ungiikarira andu a Murang'a muno wi rigathiri niki kingihanika aiko ndurenda kuigua ndindiri na ndurenda kuigua Kang'ata yaria nao ikungikorwo ni mendetwo kwao kungithia atia mwena wa Murang'a koguo no tukinyanire tukorwo na Matifa movement na mundu wetagwo Kibaki atia ni Kibaki na ari angi ni Matifa no tukinyanire tondu ni guikarire mundu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na imite kaunti ya Kiambu ri na kiabange Kiambu na atongoria Kiambu marie na mugambo wao koguo objective iria nene muno ri ni kunyitithania kaunti ciothe angikorwo niwe mutongoria kwa ihinda riri wira munene ni kunyitithania kura icio cikorwo ci 100% igithie handu hamwe kuruta wira fulani. Okay, kituke tulikie baratha ndenda kurikia naye wa Kiriri. Haya, ndenda tukinye ndeto yothe yakane tunyitanite for sure anga ne twa establish tutinyitanite anga kuri ona thina ni ndikane tuthi hari icio ngi ya Kiriri no migwete uthiite hari one getha ndiki na mwajibu mutonya horo-ini ucio ngerera njuge atiriri ndakenio ni baratha muno muthenya wa muthi maundu maria ndaigua magicokanirio haha ri ingiramoigire guku wiki 3 inya irathirite ri kurarehaga uhoro muritu muno no ni wega muno nituthiete wega na ndamenya tuguthie tu improve ite issue ne Kang'ata ngithie kurikiriria na issue ya Mount Kenya na kingpinship ino kikonya gutaragiria ri Kang'ata taruko ne Uhuru wa Kenyatta uraugire ni eguthie gwika campaign kuri orokara uri agirakenereirwo muno ona agirathia gwikira candidate wa DCP the issue ne Kang'ata na ona tiale agia alinda mwananchi ne issue ne Kang'ata na no nyongere juge ne issue ne Kang'ata na Ndindi Nyoro those two people tondu acio nio alia riu turarora gutalo mwena wa Mount Kenya na ruriri rwa rwituru agikuyu acio ni ciana imwe iria turarora tukone ani me gututwara gikiro kingi kahinda kangi karoka na Kang'ata ni aheirwo warning kumote ni akiamba akirwo atiri waga kuingira kiama giki giakwa kana gitu ni ngukuigirira mundu haha wetagwo Irungu wa Mai ndikana kihe warning yo wega muno akirwo either ndakuhe kahinda kanini muno ingire akondo kuingira ni ngagwikira candidate akorwo arugame nawe gukuki kogo na tukeragiririe horo wa United Opposition re already ntwambiria kuheanira mikane yo na in fact na koro Kang'ata arathire Karau ona ni bahati arahurirwo Nyahururu ko arathire Karau gwikira candidate wa Jubilee campaign tu natiga wa DCP wa Jubilee no agirahurirwo naku na agirahurirwo harobange ya kuhurwo so let mathematics ici mutonya na to explain that hani hari diegite o daugire ndaigwa mrega twakacagwa akiuga ati ni atumite John nyotwathiire Kang'ata atiriri ati tugathie Karau ni gukorwo na issue ya ni wahota kuhurwo ni borithi nake na akiuga atiriri ati Irungu Kang'ata kuigwa message iyo nirio rigatho agacagwa athire public but the message iri athire nayo public ona tiyo atumite nyoto nayo kuri Kang'ata it was two different things okay koguo issue no yothe ni kuonania atiriri hari mundu umwe urenda gukorwo niwe uratukua reverend uretagwo Joya njiraga atiriri tene muno ciana iria cietagwo the sons of Abe cietagwo sons of who ciogire ciheo Holy Spirit in wholesale nigatha cimwe ciendagia Holy Spirit in retail nanjite atroiga hari mundu urenda gutukua ithuothe ta Holy Spirit yo aliu athiaga twendia in wholesale and that will not happen issue ya kana niga mekunyitana kama tikunyitana I can guarantee you United Opposition you know as it is nikiwetagwo United Opposition and it is a United Opposition it is not going to kunyitana atikwe candidate no do wa in fights issue urona cia uko na interest ici ungimathikiria othe hamwe tondu ni mathikagirira one by one makoragwo ori urataragiria gakotonya muthenya maratwira one thing utukuma koragwo makiuga a different thing to ni hakoragwo mundu umwe kana eri ma decide ni uyu na ithu nikio na ithu twa decide akire umwe ukoragwo we umwe wale makona headline precisely twanyite tukiuga atire bana gatonye there is that issue ya no I decide it is your candidate we also decide it is our candidate na tukauga atire ithu na tukathi niona nie mwenyewe na ngathie the next level ya kuga atire if it is not mine it is not any other tondrere
so still tulio hau ona tukigoro wako kunyitana then murangamo tocio waku niguo fuel ya njatukano. Fair enough. I'm not one of those maraj karathi haria manyitana. Okay. I'm not, that's not in my opinion on who I'll vote. Anybody has an opinion on who they'll vote. Kogo iyo ni opinion ya mundu mundu. No issue ni hao kunyitana as leaders yet mamuna here candidate umwe. So rega matikanyitana that will ato. not happen. So Tereka tuirie kiria kinjega tonye. Yes. Oro andu kuga ati Jubilee ni yakuire, DCP ni yakuire, kiama fulani ni yakuire kana o whatever pati ujuga ni yakuire. Nikiuria tufati kuyuria atiriri. Kiama nikio turari horo wakio uriukio wa kiama kana ni uriukio wa resolve itu ya kweheria Ruto. Okay. Because that maundu meri tofauti to urugo. Ati horo wa kweheria Ruto ti wa kiama kia Jubilee kana kia DCP kana kia ki is a collective kiria responsibility ito ithuothe. Okay. Horo wa strength ya ciama icio ni kurutwo wira wa strengthen ciama ni ende ciama officials ya ciama. Koguo tombe tuhera tunyitane haha iguru coka tudirikane undu umwe unity ya andu aya ni ndathi kwira maita maingi muno ikaimana na mundu umwe witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ngirona andu aya othe ni mohithanitio ni kindu kimwe andu othe mohithanitio ni mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta Matiang'i ari minister wake Amarwa ari minister wake anatembea umukinyetie hau akinyete ongera andu ari othe amuturi ari speaker wake andu cio othe koguo no tunere kuria mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atigirire andu aya ni amaikaria thi tondu ari reke ngwire undu umwe ugima thiini wa siasa ni kindu kimwe gifata muno political maturity ni kionaga decisions igia ciamikagwo ni andu ta Micuki na Njenga wa Karume maundu mangi maigaga ni maundu makwa monete kuraihu muno na tuonaga nginya umuthi uyu uyu ni gubatara muthuri ukuhota guikaria andu aya thi nigetha meherie interest ciao macio of personal interest for the betterment of all of us tondu nite undu mundu ndiyuragia tondu tuyurie tiri ndenda guthie moto na ujokerie ngatho gatonya ni gukorwo ndirama distract na mario ndu na point ĩmwe maria ngora andu mathie mekiuria tiriri ati mweri 11 next year August mayaga imo imagine Ruto president region turekerie mwaciba mutonya nengio muno gatonya na ngopona ni makore gitio ta kiria ndamahe gia kwaria matako distract ni mundu ndiriga atiriri gatonye na ndamathikiriria othe na o mundu ni auma na kaundu kanini ka element kanini ka political banter political banter ni kaigo karia wikagia tari gucinura tari guikiria mundu no gacoka gaka thiururuka na maundu na ciugo ingi nyingi ciina sama gutire mundu utarenda kuga ati Gachagua ndagatwire Gachagua ndageke ndirenda kumera atiriri haha na ni wega twire mubaratha wothe haria hothe aratuthikiriria ri na muikari wa Mount Kenya mundu wothe uraigua ruthiomi ruru rwitu Rigathi wa Gachagua ena kiama gia gwaka kiama kiria Rigathi wa Gachagua araka ni kiama kia DCP ndiyo ni ciama ici ingi ciothe ciratu ati ni wira wa DCP gwaka ciama ciao kana gwaka atongoria ao twathie karau twathi gwikira campaign kiama gitu kia DCP ithue twita DCP ni twarekereirie ciama iria ingi ciothe na kiama kia DP githie kuria mwena wa mbere nuonire giconoko kiria tuonire kuria mwena wa mbere giconoko kiu gitiokire tu kwi kiama kia DP gia tu affectire nginya ithue kia affectire nginya mutongoria witu wa kiama Rigathi wa Gachagua tugithie kuria mwena wa Isiolo tukiuga well and fine Jubilee ni reiga ni giti kiao reke tumatigire Jubilee yahotirwo na kura maita 10 mairia UDA yonire kura maita 11 maita iria kura iria Jubilee yonire githurano-ini kiu mena kura 9,000 Jubilee ari na kura 800 matiathire nginya gweka campaign kundu kuu kuria mwena wa Karau turamera that is all polls sirona ni kiama kia DCP thini wa opposition nikio kina uhotekeku munene wa kurehe giturwa kiu kia kuria mwena wa Karau nie mucemani-ini ndari ni njiguite nginya mundu gwitwo Matiang'i akiuga ni tukacira na tuikare thi na tukorwo na candidate na makaruta nginya ndumiriri ohanini ndacoko hariwe yes nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 57 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra ndũgeetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka.
aya rikia no turaturekeria mheshimiwa Mutonya nguaga kiama gitu kia DCP twina wira wa kuruta wira wa gucokaniriria andu a kirima nigetha tugithi metha-ini iria turathie ya bururi andu makiukana andu alinda mwananchi acio turatugeria muno magoka macokaniririe andu ao andu a Kalonzo magoka macokaniriire rungu rwa Wiper nake mundu gwitwo Eugene Wamalwa akaruta wira wake mwena uria araruta ona Matiang'i turamwira oke na oke acokaniririe andu a kuria nigetha tugiuka metha-ini one term igatuika reality no tutingihota gukinyaniria matanya macio ma kuruta President William Ruto angikorwo hindi ria turageria gucokaniriria kirima kwina andu marahuthika guku kana marekirira nditi nene kuhurarire gathe wa Gachagua na kuhotomia nditi cia kiama gitu kia DCP sawa nikio turenda kuga atiriri Gatonye ati tugithie kuria mbere na kuria guothe turathii nigetha tuhote gukorwo tugikinyaniria matanya ma kuruta William Ruto no muhaka o andu makorwo macokaniriire na makaria na mwario umwe na nie kuma mwena uria ndugamirite andu akirima ni mararia na mugambo umwe na makauga kiama gitu ni kiama kia DCP mutongoria witu uria twinake mbara-ini ino ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tukinyia baratha hau no ngurikia na kugondo umwe Mheshimiwa Gachagua angikorwo hihi ni ureciria Irungu Kang'ata ni mole ya President William Ruto no ko niguo aratwira no ko Gachagua aratwira Kang'ata ni mundu wa President William Ruto maybe no ko niguo aratwira no riu thina ni atirire nduratwe na ciugo uratiga so much to tukigecera maybe na ni atigete anini ahitithio maybe dumereri ria Gachagua renda gutwira ni gutwira atirire Kang'ata ona ndarathia gwikira opposition campaign no ko Kang'ata ni mundu wa President William Ruto you know angiko ni uguo ri ndugitwire wega na ciugo mundu wothe utari DCP niwe witagwo muru wa William Ruto Kang'ata riria rirwo ingira tariu muthe Kang'ata angiingira DCP ri icio rari cia kutha muru wa William no nigudiga atirire angikorwo ni arecire ndui no akona intel Gachagua ni atwira maundu na magacoka tukamona ndigwicira ona he undu atwirite tukaga kuona angikorwo hihi he kaundu atwiraga nigetha twingecere na twihuririe ri kaundu kau gatioimire wega na njira nguhi ni uhoro wa matondu wa riri Gatonye ndonire Sifuna akiaria ira na no ikwire ni marararakirwo ni miari iyo koguo ona within the opposition wing ya leader Mwananchi ona ukiatakagwo ni Kang'ata wa atakirwo ri they feel no leader Mwananchi rata which also tikindu kiroka wega thiini wa kunyitithania urumwe uyu uretwo wa opposition aya tukinyie baratha hau thank you so much ndo kwa mwe na ithuĩ